Mũgarũ na maumĩrĩra ma hau kabere, ti thukuru nyingĩ ciĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra maumĩrĩra maya ma kĩgeranio kĩa kĩbũrũri, na mũno kũrũmĩrĩra gũcenjio kwa ũrĩa maumĩrĩra maya maranĩrĩrwo, na kweherio kwa mũtaratara wa kwanĩrĩra arĩa mekĩte wega gũkĩra arĩa angĩ. No kũrĩ magwĩte kĩharo gũkũngũĩra na nyĩmbo na ndohio, magĩkuua arĩa mekĩte wega igũrũ igũrũ ona ciande-inĩ gũkũngũĩra ũhotani wao. Maya magĩũka thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda kũrekererio nĩ minista wa gĩthomo Migos Ogamba. Thukuru-inĩ wa Albert Academy mwena wa Kĩrĩnyaga, arutwo, arutani oro hamwe na aciari meyumĩrĩtie gũkũngũĩra maumĩrĩra maya, kuona arutwo aingĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria na aingĩ makahota gũkĩria matanya. I've gotten 71 points. Not that easy, but it has taken the hand of God. I thank God for this far that he has taken me. Ndĩreyona good results cia ciana nĩ irekire wega mũno, nyingĩ ciacio igwatĩte subject ciothe above exceeding expectations. Mbica o ta ĩno nĩyo ĩyumĩrĩtie thukuru-inĩ wa Ndimakanini mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ciana makĩria ma ithano harĩ 159 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ na arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra maumĩrĩra maya nĩ mahotete kwĩgwatĩra pointi ciothe inyanya harĩ mathomo mothe 12. Nimefurahia kwa matokeo yangu ya mtihani hata kama sikuwa nimeyatarajia, yananifurahisha kweli kweli. Nimeweza kupata point 8 kwa subject zote. Results cia ciana citũ 159 ciothe nĩ ciumĩte, no arĩa tuonete mahotete kũhura ciothe nĩ makĩria ma ciana ithano iria igĩte over point inyanya. Na no nyende kuga result ici, o ta igeranio iria ingĩ, andũ nĩ mararĩ na wasiwasi tondũ tũroĩ ũrĩa igũkorwo ihana, na no nyende kuga kĩrathi kĩu nĩ gĩeka wega mũno. Aciari magĩkũngũĩra maumĩrĩra maya marĩ na mwĩhoko wa ciana ciao gũthiĩ na mbere na gĩthomo ona thengia wao gũkorwo marĩ na wagagu igũrũ rĩa gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.